kukua vile mlikuwa mbele hiyo, because your God will remain your God. Amen. And blessed is the one who is troubled by God than the other one who is troubled by the devil. If you are troubled by God, you are okay. Because kama amekuletea shida, Biblia inasema ati mikono yake inajua kujeruhi na pia yeye anajua kushona. Ati niyo oyo gutithia na oyo okagatuma. Adoma ema hiyo ogwo Ngai aramwekire. Ucio ni muthuri mukuru muno. Ngai ni muthuri wa tene muno. Ekite maingi acinire Sodomu, auririe Brackeni na ndo na ikagia ihigo rimwe. Aikirie kuma kirimo rimwe tu mukira ogwo muri turagera o hau. Nawe muthuri ucio nawe ugucoka ukagukwa muhe kimera. Muthuri ucio nawe ukumuthomithiria ciana egutuma andu kuma miena na miena. Noguo tumite mutumia ugwitwo wa Ngũnjiri na muthuri wake mutungatĩri Ngũnjiri na arata aitũ na thirikari ona ũguo mũrona CAC haha. Ngai ũcio arenda kũmuonia ndĩ o Ngai atĩ nĩwe wĩkĩranaga nguraro na nĩwe ũtihanagia. So God has hurted you. God has injured us. Lakini muda usio mrefu, the Bible says at the fullness of time, ihinda rĩa kinya. Yeto tikiuge ihinda rĩa kinya. Ongathoma Ayubu yo twathoma 16 17 tumuhari wa twendire utondu wa mahinda. Irauga atiriri na ni owe ni agakohonokia kuri mathina matandatu ona mogwati mugwanja ni undu wa gũcua rĩtwa rĩake. Rĩu ni omwetu amuhonoketie ona ni meri tondu mwaciarirwo na aciari nyu matiakura makimũciara na mwaciarire mutiakura mũgĩciara. Ngai ũcio niwe mũtũirie ona ihiga rĩu rĩake na maĩ make rĩ we niwe ũyũ aramatwarire kũ to makĩrekia kũhĩtũka mathire kũ. No we maigĩtwo ha no we amaigire ha no we hihi nĩkĩ atũhonokagia harĩ kĩo tokwa kwĩ mwaka wa caitani ũrarĩ handũ nĩguo athiaga kũhoria. Mairari handu na gũkũ rungu eto maĩ mau nĩ maragĩthire na kũu rĩ ũngĩmĩhota kana kwĩkombe ĩgatuĩka ũru mũno ĩrahorirwo na maĩ mau tondũ matikĩrĩirie arĩa Naivasha tikuo marathire na gũtirĩ ũĩ meha. Maĩ macio rĩ marĩ ũrĩa Ngai arekire namo. Erai Ngai nĩ wega tondũ ekaga ũũ nĩgetha eke ũũ atĩ na nĩakamũhonokia kũrĩ mogwati matandatũ ona nĩ mũgwanja. Koguo tũtikũrakara na ndĩramwoneria ũguo andũ aitũ. Hakuna kuchukia Mungu, hakuna watoto kukataa shule. Na niĩ tukire tondu mũtungatĩri nĩranjĩrire ũkaũthaithĩre ciana kuja tu ngeno watoto warudi shule. Tunajua wengine wanakataa na wengine hata hataki Sunday school na wengine wanasikia Mungu si mzuri. Now I want to tell you, even madam, I thank God that madam as cabinet secretary who is here is a mother. Kwa hivyo ataongea na watoto. Madam ukikuja hapa ongea na watoto because they are feeling discouraged. Some don't want to go back to school. And I'm happy you are a mother. And once a mother, always a mother. 24 hours. Now, furahi kuona LCC, Naivasha, ni mama. Tutasimama na nyinyi wa mama, wa Ngũnjiri ni mama. Kwa hivyo hawa mama tuko sawa. Tuko sawa. Tutaongea na hawa watoto hata kama ni one on one. To make sure wamekubali kurudi shule. Na nyinyi wazazi mkubali hii itendeka. And God will repay. Ngai atumaga itono ikaria indo. Agacoka akauga na nĩ ngariha. Niĩ nĩ ngariha. Mĩaka ĩrĩa irio cianyu nĩ itono. Na cihuruta. The payback time is coming. Mayo tuseme amen. Mayo tuseme hallelujah. PPP tuseme amen. PPP tuseme hallelujah. Sisi we believe in God. Ndio nimalizie. Reverend Ngũnjiri, I will do James chapter 1 verse number 2 to 4. And I read, count it all joy. I don't know how to put it in Kiswahili. May God help us. Count it all joy. Ati ihesabuni yote furaha. Na murajigua ati tuona maundu mothe na gakeno.
tondu riri tugukiuga ati andu itu na muthenya uri mundu arahika kuri ungi urora eni ngari hetukanaga ũguo ĩmwe ĩna mahũa na ĩrarwo mũhiki witũ ti wa magendo nayo ĩngĩ ĩna mbĩgĩga nĩ mũrigo ũtarĩ mũbange wega brana njuhu gĩkobia kĩa mũtwe nĩ kĩgũire taiti ĩcuhĩte nginya nja tondũ ikũrũgũtania ĩtagwo mbĩgĩga nake mũhiki kuire mathandũkũ mena mũbango mahĩtũkanaga njĩra tũgĩka atĩa rĩu tũkĩ atĩa nyamũ iria irikaga na haha marariba rĩ cirikaga inyamũ ta ngiri igĩrĩ ĩmwe kanyitwo nĩ kĩng'ang'i ici ingĩ ikarora ikamenya Wanjeri wanyitwo twĩke atĩa ici ingĩ ikaringa tu we wakĩnyitwo twĩke atĩa rĩu so rĩu twĩke atĩa tondũ mũrakinya hau amwe maragĩthiĩ tũtirĩ nao thĩno rĩ tũgwĩka atĩa amwe matirĩ mĩciĩ nĩ thiu na maĩ rĩ tũgwĩka atĩa and to count all joy tuga mũthenya ũrĩa kũhingagwo na guoko ngĩkũragwo mũthenya ũrĩa mũtumia kwa ndagĩtarĩ getha hingũrwo akĩra ndagĩtarĩ teithia njiare kamwe tu teithia tu njiare kamwe korwo ndũĩ kwa ndagĩtarĩ amũrafunga kabisa na mtindo funga funguo hingana kangĩ ndagĩtarĩ hingania handũ hau biũ no tecagi hatigana hingũke no kĩana ndagĩtarĩ ngai ona ũngĩ kwa mũndũ mũgo no mũra narĩ njiare mami maũndũ maya merĩ matwaranaga o ũndũ rĩrĩa gũkũ kũrario nyama tondũ nĩ tũkũrĩa cabaci hana nyama we kũndũ kũngĩ hĩndĩ mũtungatĩri arauga rĩu nĩ tũgũthiĩ irima-inĩ na harĩ andũ arĩa maratongoroya mwĩrĩ hĩndĩ o wĩra-inĩ ya irio kũrĩa kĩmera-inĩ nĩ akuga mũrona mwĩrĩ mũthiĩte ũguo mũranjia ũguo na mwĩrĩ ũgacoka kũ ũkonera irio nayo no aingĩ akuga ngai mane ngai o hĩndĩ arĩa ũngĩrauga rĩu no ũkici mũhiki the same thing akoya kati no mekaga bĩna na rĩmwe na kĩro haitũ tino na cokera nyuma hĩndĩ ĩyo kũrĩ mũndũ irima-inĩ atĩ tĩri tũngĩgĩka atĩa nĩguo ndĩramũritũ ĩngĩ atĩa we should count it all ũguo nĩguo mũtungatĩri mũtũmwo mũtheru Jakubu aratũtindĩkĩrĩria na nĩkĩo kwĩrira Reverend Lucy ũmũthĩ gũtirĩ kũrĩra. You have cried for these people. You have cried for me. Ndĩratwarirwo through counseling. Dr. Sharago aranyonia aranjĩra nĩwe wangũnjiri ndĩramwĩra my sister nĩwe agĩkũhoera mocarĩ-inĩ ndiũĩ akanjĩra tuthiĩ ka video gaka nikaona umenishika unalia na mimi na watoto wangu. I didn't know that part. I didn't see you. I didn't. Nimekuona kwa YouTube. I was not me. I na vile ulinishika na venye ulilia na mimi. Leo cheki yake ongea kile yake naye. Ndio nitatu leo. Utogweka kati leo. Jera hii tufanye nini sasa? Onatoa mena nani alafu hata wagojini nimemchukia alafu nikichukia hawa viongozi alafu wale wamechaguliwa wakichukiana alafu where are we heading to? We should be one. Na rorero roro wage konde muri ondu umwe. No nginya tutuaga maundu mothe mega na twendane na twende tungatĩria itũ. Tũtambũre mũno na tũmbũre tungatĩria tungata itũ age thirikari ona arĩa mathuragwo na kura. Twaga ũguo nĩ tũrĩũra. Omenye andũ aya angĩ othe na ithuĩ tũhĩtagia nĩ kwĩhĩta rũrĩrĩ tũgatuoya angĩ ti ndũrĩrĩ. Aya angĩ ti ndũrĩrĩ no ithuĩ atĩ rũrĩrĩ ona aya angĩ nĩ andũ na tũmahe thenya. Naguo tũcoke twĩtĩkĩre atĩ o nĩ marĩ mũndũ metaga baba na amwe nĩ marĩ baba na matũige na hĩndĩ yothe. Ithuĩ Gĩkũyũ tũtirĩ baba tondũ tũhikagwo na ithuĩ twahikwo na ithuĩ tũgathiĩ tũkanyarara ũrĩa wahikirie mami na nginya ithuĩ tũtirĩ tũrĩ aũ. Ũngĩhikwo na nyũkwa ũcio wakora nĩwe thoguo tondũ ndũĩ nyũkwa marĩ nao. Ũhoro wa kwanjia kũmenaga atungati kana atongoria a bũrũri no ihinda tũrenda mũtungatĩri mwerũ tũrenda mũnene mwerũ tũrenda DP mwerũ tũrenda MP mwerũ andũ aitũ gũtinda tũgetha atongoria erũ no ta gwĩkĩra handa wĩ yothe thambĩte. What we do is to love what we have and appreciate what we have and we count it all joy. Hata sisi tutekeleza mababa wakiroho wakitiba mama kiroho mama wa kisiasa na tuikare nao. Nĩ mwana wako njiri ũngĩ nĩ tuikare nao ũyũ. Count it all. I finish.
I don't know when I will be doing my presentation, but I say, when you meet trials for various kinds, for you know that testing of your faith produces steadfastness. You become strong. So spiritually and politically, we will be very strong. Academically, we should be very strong. Pressing forward, we should be very strong. And we should be united as Kikuyu nation, as a nation, as a Kenya, at large. So come to joy. Number 4, and let steadfastness have its full effect, that you may be effected, you may be perfected, you completely, lacking nothing. Atokogotuka urumio gwari kumukiraga shaba nigeza mugakorwo mukinyaneiye hatari kendo mugiaga kogwa ndoito maundu maya matukite magutuma tuchallenge kanitha matukite magutuma tumene Ngai kana ateti aitu kana atongori twagethiatha matukite gututuma to become more strong. Naona madam ananisukuma niachie hapo because of the time. Nimekwenda ngoka riki nimuthia mbere gutwenda nimukwenda tungatiri nimukwenda tongori twa thirikari nimukwenda Ngai no muguthira mbere kuhonoka no muguthira mbere guthomithia ciana iguciara onakuo Ngai amurathime ndi haha na nie ndirerire Lucy tondu nie ndihotire kumurehera irio na ndihotire kumurehera nguo twana tuu twanyu turacoka thukuru nie ndimureheire mabuku muhe ciana Mheshimiwa Reverend Wangojiri, watu wa kuamukira indo tondu I may not come back here. Madam CS, mimi nilileta vitabu na nimeletea huyu mama mchungaji. Ndio watoto wale wanarudi shule, mtu asikose mahali anaweza andika. Na wewe kuletea tulamu sawa. Lucy, Evangelist Lucy, today you will receive from me tulamu na tufenjo na tulafa na tunyoi iyo madam tunyoi tulafa na tulamu na tufenjo. Mimi nimeleta vitabu tu as my small gift na mwana nikona indo nyingi na kanisa witu timunene ili kuteithagio ni Lucy Evangelist Wangojiri newe dona wa kanisa witu kogwa nyindo kagucokia gukura thengio ndakurehera mabuku 7,000 na 7,000 ugaire andu aya mabuku 7,000 kutumira mwakue mere matatu ciandikishoke cukuru na mwikira guthoma no wega hau. Nimesema nie ndarehe mabuku 7,000 na 700 tulia kanitha priesthood ugamai simameni watu wa priesthood. Wow. What is priesthood? Ni priesthood wazee tegirishigana 7,000 na gedhoeni matabu tumeleta matabu 7,700. Amazing. Na tuna tulamu tudogo na tulafa na nyoi na tubailo na tupeto, lakini hizo nyingine hiyo kujaza vitabu tulamu Madam CS jaza ni mama na Madam Reverend jua kule atatoa hiyo kile niye ndio masakaya na nimewambia mfuko yako iko sawa ndeithagio ni mbeu ona ni moyo yo ndeithagio na ame na biblia kanitha na online na romereti na thukuru ya hawatera waita to pass driving school na Gethima TV ndio maandeithirie na kanitha wa na thuri aya ukorera mafuku we brought for you. Thank you sir. Na ndio ngoka tugoka kwa paka pingi tondu hatire kindu turacindana iyo wambire ndio ngoka tondu tutire kindu turacindana. Thank you sir. Ndio leo tuletha. Thank you sir. Ngai akurathime kwa heshima sana. We are grateful ladies and gentlemen, this is a gift kiheo kia Ngai niguo ati tutire kindu turacindana. Madam CS, we know what he has brought. Ni kwa sababu we are together. I am a preacher, is a preacher, different churches, different ministries, but we are all doing the same thing. Gotire bara niguo. So Bishop JJ, kwa heshima sana tumkubalishe CS aweze kuongea, halafu aende kwa sababu anangojea mahali pengine, halafu si tubaki na wewe na hawa watu tukule pamoja. Nimekwenda kulenga nake. Nimekuweza basi. Nimekuwa pilao. Na ili kila mama, kila jamii uwapatie vitabu wewe mwenyewe. Tondu wadigira ngomba gutwarana guku kwa heshima sana. Thank you.
Pigieni yeye makofi. Kunaye mchungaji, thank you son, thank you so much. Kunaye mchungaji mwenye alikuwa aweza